Cancer no ni ndu. Mudurume uri obetwo ri obetwo na mauthi matiganete na mutumia. Na riu ha turarora njira ya uciari ya mudurume. Na ino tumita reproductive system ya mudurume ri turera kurora haria mathugumo maumaga kana haria maikaraga. Mariki guthondekwo kana mariki guthondekwo thiini wa mwiri ri he andu mathugumo mathia magaikara. Tuhetaga thungi ya mathugumo. Thungi ya mathugumo hindi niyo iga mathugumo nginya hindi urigi urge ya kumaruta. Urge ni bata. Indo urigi bata wa guthi kumaruta. Hau maumaga ri kana thungi-ini iyo ri ni kwerigiceirio ni tumaundu twiri. Wa mbere ni gukoragwo na ngai. Ngai yo etagwo prostate. Na gikuyu kiega andu mamiwe muthiori. Muthiori ti murimu, muthiori ni ngai yo. You get it? Ngai yo ni etagwo muthiori. Muthiori tiguo murimu na tukiuga na muthiori. Riu ni ngukwira ni kigituma tuge na muthiori. Muthiori ni ngai yo. Na githungu tumitaga prostate. Prostate gland. Alright. Ikoragwo haha rungu rwa kinena kana rungu rwa thungi ya mathugumo. Na njira nguhi njikaga atiriri njoyaga balloon ngamihuira miruki ngamihoria hau ngacoka ngoyaga straw karia tunyua nako soda ngakekera hau thiini ngacoka ngoyaga tunda no njoye ipo ndimiature maita meri ndimikire ha ngingo-ini ha ndahuhira balloon ndamenyitira ri ndimikire hau. Okay. Lugu kabija ka wona ri ka balloon ihuhiritwo kamuberethi kau ka straw na itunda ria turanetio maita meri urikire hau iyo niyo etagwo kana iyo niyo system ya ndere twaririo horo wa muthi. Itunda riri twaturania maita meri na twekira hau kamuberethi kagere hau gatagatiri niyo tureta gland ya prostate. Na mwana aciaragwo enayo gutiri mundu aciaragwo atari prostate. Na ore mwana ucio rathi agikuraga ri ni tondu thiini wa mwiri wake ni kura secretwo kindu gitagwo testosterone ri. Yes. Testosterone ni hormone ya mudurume ithondekagirwo handu hetagwo testicles-ini. Shesheni hakuhe nawe.